Waku. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakũria atĩrĩrĩ, hapana toka ũgũtũra gũkũ atĩrĩrĩ, ndakũria atĩ mũthuri wakwa atinda akĩkwĩra atĩ atĩ ndakwĩra kaa hapa kwenda kabisa. Makagũre Ngai ndirĩra. Ndirĩra tondũ rĩrĩ ũgũtũra nyũmba ĩno ngũgariũraga ngũgariũraga atĩ mũthuri wakwa nĩ aratũma mbeca, atĩ nĩ aratũma mbeca cia gũkũ ya gũkũme. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, angĩagũtwarĩte kwanyu. Mũno ndahũma. Ndakwĩra ũhũma kwanza, ũngĩkua nĩguo wega kwanza ndĩngĩtiga thĩna ũthi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, umesikia ũtirĩ maĩ. Ndehera maĩ. Ndikũgĩre maĩ kwa Nyewasco. Ah, kagũre. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ndahirie tũmaĩ. atĩ nyũmba na mangai mũthamaki mwega ĩnungaga ũnungaga kũnunga ũgũtũra haha macoka kwanyu gũkũ nĩ kwa mũrũ wa nyũkwe, umesikia? Na kũrĩ kwĩ mũrũ wa nyũkwa gũkũ nĩ nikũgaga. Ngũkĩhona. Ndakwĩra nĩ nikũgaga. Enda thiĩ ũgathondekere gwaku, nĩ egũkwandĩkĩra mũndũ wa wĩra. Nĩũyũ. Ngai kagũre ũraria ũiguagwo nĩ andũ me bara. Nĩũguo. Niĩ ndingĩtũria kĩanja nyũmba. Ũguo atakĩrĩ guo twaugĩte. Mwaugĩte na mwaugĩte nĩ mwanyandĩkĩte maid. Enda. Ona ona gũgĩkũma mũndũ ĩ kaĩ ameire nyũmba. Ndahirie maĩ. Ũyũ kwanza arathuguma nginya ũrĩrĩ, niĩ macuka ndikũhũra rĩngĩ, nĩ athiĩ kwao. Ko tangĩkĩaria kahonoka ũkĩrĩ mũrata. Ndahirie maĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, tiga nake akue. Ũmũrĩe. Ndamũrĩe ndũmũtware gwaku. Nĩ ũrĩa athinĩkania. Ingĩrĩ na ũhoti Ngai baba. Mũtware gwaku. Nyũmba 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 ĩtũraga ĩnungaga ĩnungaga ĩnungaga. Ũrenda maĩ? Ĩ, no kĩmwe. Ndakwĩra coka ũkĩamba gũtirĩ maĩ nĩ mũgĩ. We, niĩ ndikaona ndĩrĩ mũrwaru. Mimi nataka akufe. Nĩkĩ areka haha na nĩguo kwĩna arĩ tene. Nĩwe wathinĩkania. Nĩikara rĩu rĩ ndũgeta uma na gũkũ kacabi. Toka na huku wewe. Ndakwĩra gũtirĩ maĩ ũrakĩrehe. Hakuna maji unakunywa. Eh, rĩu nĩ mwoka mbarĩ yanyu, mbarĩ ya njara. Kuria tũmaĩ kagũre. Ndakwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkie kana ũrege nginya ona macio ndũkũnyua. No thugumire ũnyue. No karia ũguo. Ndũthiĩ ũgakuĩre kwanyu. Kwanza Enda mimi kwa ũgakuithie hana kwanyu. uge ũguo. Ndakwĩra ũgakuĩre kwanyu. Narĩ nĩ iria. Narĩ korwo nĩ irio kũregete gũkamwo nĩkĩ? Macaru. Ndakinya gũkamwo rĩ. Reta ndĩmũkundie. Nĩngakamwo. Ndũkũmũkundia. Reta ndĩmũkundie. Ndehera nyingĩ rĩ, ndĩe nyume. Reta ndĩmũkundie. Gũkũ nĩ kwa mũrũ wa maitũ ngagũre. Ndakwĩra reta ndĩmũkundie. Rete. Ĩno karĩ ngoma. Nĩ maitũ gacambi. Hatirĩ thĩna. Reke ngua ndĩe. Ngai kohinyĩrĩrĩkĩte atĩa wĩrĩga kũrĩa rĩ? Gakerĩ garũ rĩu uga ndũnarĩa. Ira kana ndĩraheirwo turungi ĩ. Tũturungi. Ona tiga Ũkĩnyitana mara. Ndakwĩra atĩ nĩ manyitane na matũngane na matahĩkwo. Ĩ nĩ kũrota ndĩrahota kana nĩguo ma koguo ũrĩa ndĩrerirwo nĩ wathibora nĩ ma. Ĩra wathibora ndĩmũtware mwaragia cia kwene rĩu ĩno nĩ live. Mbeca iria ciothe ũtũmagĩrwo Ĩno nĩ live. cirutaga wĩra ũrĩkũ? Ona iyo ndatũmĩirwo. Aiga. Ndũthiĩ ũkĩaga gũtũmĩrwo nĩkĩ? Mũgokoro wa mbeca. Thĩna wanyu nĩ ũndũ nĩ ndũmagĩrwo mbeca. Ti kwanyu ũgatũmagĩrwo gwaku. Kaĩ ũtarĩ thimũ kĩndũ to thimũ. Ithe mũndũ wa wĩra ndandĩkĩirwo. Mũndũ wa wĩra nĩ wa gũthondeka gwakwa nĩ ti wake. Ithe Marahĩtania. ndandĩki gũtirĩ rĩu. Nĩkĩo ena marũrũ ũũ. Gũkũ gũtingĩrara andũ thikũ igĩrĩ. Rĩu ona ona ngĩrwara gacaru rĩ. Uma. Nĩ kũhũrithio nguo. Ndakwĩra Ate nguo Ngai ko ũtarĩ tha mũndũ ũyũ. Mũtithie nake gwake agakome wega. Ũyũ gwakwa rĩu arathiĩ gũkoma haha makagũre ma. Ko ũtarĩ tha. Niĩ ta ndeithia ũndũ ũmwe tu. Gĩthũri. Kĩronia ta ibati. Ũima niĩ angĩkua ma ndakwĩra ingĩrugĩra macakaya. Nĩ ũĩ no umagare ũguo na ũrũthiĩ ũthinĩkane na ngari icio ciaku na kũu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũtige ũyũ wa Ndakwĩra gĩcaya haha. ndirathinĩkana nĩ wanyu mũrathinĩkana. Ũguo mata macio manyu. Kira njigua ũrĩa arauga. Ndakwĩra gũtirĩ ũndũ mũngĩka mata macio Maĩ na manyu. tithitango rĩ. Eh, Ngũkwĩra thĩnjirwo ndĩraheo makanyango. Na ũrarĩa. Ũrarĩ na ma. Ona matirĩ o hau metha-inĩ ndirarĩire kamwe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩu ndũkĩre gacaru mũcene mũthiĩ nake agagũteithie we. Rũcinĩ rĩ. Rũcinĩ kũnyuirwo iria. Gacaru nĩ kĩ kĩũru? Rĩu na niangaria nji to kũndĩa. Ndũkĩingĩre thani kumbabu. Nũgũ. Chegi. Mũndũ angĩmũraga gacaru mũndũ. Ta mũnungĩre wĩigue. Atĩ aranunga ta thegere Gũtirĩ nyũmba. kũnunga aranunga. Niĩ ndiraigua kĩndũ gĩkĩnunga. Ona nĩ kũnunga kĩndũ thugumo tũnini ndathuguma hau tondũ twĩkire rũgano. Tũnini. Nĩkĩo Tũthugumo ũmithio tũnini. nja. Ũraira kana nĩ kũrara? Ũyũ atũraga gũkũ na ndũĩ ũguo. Ĩhĩ, ndĩroria kana araira haha gĩtĩ-inĩ. Araire hau na nĩ hau nĩho ekũrara. Ndaragwo nĩ kũnyitĩrĩra rũthingo nginya kĩoro matiagĩtata. Ndangĩkũnyitĩrĩra. Tigai ũrimũ. Heana ndeto. Tũthugumwo tũ Heana ndeto. Rĩu kagũre rĩu mbeca nĩ ciake reke njũrie. Ndũkũhe ndũthiĩ woe ũtũmagĩrwo nĩngũkũhe namba ũmũbũre agũtũmagĩre. No mwĩre Kagũre nĩ waririkana ũrĩa waugĩte mwana ũyũ ĩ reke gacambia uma thibitarĩ rĩ mũreke thiĩ nake. Niĩ ona nĩ kwĩrira ndĩrerira. Niĩ ndikwenda gĩtango ta gĩkĩ. Nĩũkwĩrira tondũ ndirakua niĩ. Ndũngĩrira tondũ ũrĩa wendaga rĩ nĩ warĩkirie githĩ ndwendaga kũmũikia moko nĩgetha ũhoagĩrwo mbeca. Niĩ nĩ niĩ nyina. Ona nĩ ũrĩkuo ũtige ciaku tora mami witũ atũtigie. Ndakwĩra atĩrĩ nĩ ũrĩ nyina. Ikagũre. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũgoka ũkamũbĩba mai na ũkamũbũrĩra mathugumo. Mũtwa ona the best thing nĩ ũmũtware gwaku. Ona waigua akĩaria ũguo rĩ. Ndakwĩra Rĩu maheni nĩ make kagũre. atĩrĩrĩ gacaru. Ngĩbingia maitho ngĩbingũra rĩ ndiureka atĩa gũkũ gũkũ nĩ gwakwa. Ũnjeterere kwa my brother, my brother. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũnjeterere o gwaku. Ũgĩre kĩ? Gwaku ũtangĩkĩgĩra. Ndingĩũka kũgĩra ndengũka kũgĩra kĩ. Ndũkĩreke The same as ondoka kwangu. Reke njikarage haha njitaite nda. Waremirwo nĩ kũbika nĩgetha ũcire ũgĩtũgia. Ndũnjiarĩre mũthuri caitani ũyũ. We nĩwe wanjiarĩire. Enda. Ithe ti Ũngĩona mũndũ wakũrĩire ũgĩkũrĩrĩra ũkĩbana ũkĩbana. Atĩ kĩ? Tiga nake. Nĩ ngwĩthiĩra. Ti gwĩthiĩra ũgwĩthiĩra. Na reke njigue aranjĩra kiugo kĩa mũico. Nawe reke ngwĩre. Atĩ thiĩ njigue atĩa? Thiĩ ona ndũmũkue. Mũkue. Ndĩrakora ingĩrĩ na ũhoti rĩ. Ũyũ haha ndingĩatiga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgũka macakaya. Nĩ ũgũka macakaya. Nĩ ũgũka kũmũteithia macakaya. Enda. Ĩ gĩkĩ kĩraria atĩa? Gĩtitikũ. Ndũthiĩ. Asante sana. Ndakũria atĩrĩrĩ bata waku baida yaku ĩrĩ Hatirĩ. Ici mũrũ wa maitũ ararara oe ici. Ona ti ũguo. Ti wethe mũrogi mwega gwaku. Tiga kwaria ũguo nawe cĩrĩ ĩno wĩ kwene kana wĩkĩrĩrwo irio thumu. Enda kũrwara andũ onake nĩ no. Onawe ũrĩ ona. Ndũthiĩ wĩke ũguo arakwĩra. Niĩ ndithiaga kwa rogi. Na nĩguo nginya mũtiĩthambaga. Rĩu nĩkĩ gĩkoragwo kĩ thĩna na inyuĩ? Ũrethamba njĩkũ atĩa? Ndĩo ngima nani? Tũtherũkio ta iria. Ũgacaru. Yaani ta njĩra atĩrĩrĩ. Kira! Ndũgũ. Ndakwĩra reke ngwĩre. Utajua. Gũkũ nĩ ndakwĩra gũkũ ndahikire gũkũ nĩ gwakwa. Ona gũkũ taito nĩ gwakwa nĩ niĩ ndandĩkirwo. Ona mũrũ wa nyũkwa ũcio ndakwĩra na ũcio mũrũ wa nyũkwa mwĩre atĩrĩrĩ ona ngĩthiĩ Nũgũ. Nawe atĩrĩrĩ we. Ta thikĩrĩria. Ũkũbeanaga ndeto icio ciothe nĩgetha gũtuĩke atĩa? Ona ndiganirio nĩ gatoro. Ndakũria atĩrĩrĩ ũranyanĩka kũrĩ gacaru nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ. Haya. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ. Haya. Gacaru! Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Gacaru! Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Gacaru! Ndũthiĩ ũmũgĩre nginya gĩtĩ gĩakwa ndũgũikarĩra. Ndakwĩra kua. Wakua nĩ ũkamenya ũrĩa tũkwendete. Mũndũ atakuĩte ndamenyaga nĩ mwende. Thiĩ gwake. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ amuca hiyo tumbo uende. Kuruma. Ndakwĩra ũkurume ũthiĩ. Ngwĩre o haha. Toka. Amuka kufa wewe. Tũkwenda ngũitĩrĩrie maĩ. Cũna gĩkombe. Cũna gĩkombe ũnyotoke. Ndũcũne gĩkombe. Cũna gĩkombe ũnyotoke. Cũna. Oi. Cũna. Mami! No. Nĩkĩ? Uko sawa? Agwĩka atĩa? Agwĩka alikuwa amelala mama. Wamwĩka atĩa? Toro, au matoro. Wamwĩka atĩa? Au matoro mama. Amekufanya nini? Au matoro uturudi kule. Amekufanya nini? Umefanya waji? Alikuwa tu ana take nap. Wewe unaona botige. Nginya nĩ arathi. Ati warota. Wewe. Ngai, atĩa? Warota atĩa? Agĩkũraga. Che kũmũnyita. Ngumĩte wĩra. Eh. Ndacemania na anake athatũ. Ehe. Anake acio athatũ mauma na mũndũ kabiũ gake gake. Mandeng'eria na nĩngũremagwo nĩ kũra. Rĩu ndagwa irima-inĩ rĩa gĩcũrũ kĩa ng'ombe. Rĩu nĩkĩo ndokĩra mũkĩte ũguo. Abotige. Aboti kũmũhutia. Ndũti kũmũhutia. Ũcio nĩwe ũrakũraga. Mom, come on. Ndakũria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ agĩkũrĩa rĩu. Tinangia nyama ũruge rĩu ũruge Mom. ũruge ũruge ũruge. Mom, nĩ kĩroto kĩũru. Ũruge stew kamba stew money. Ũruge stew nyama. It's just a bad dream, mom. Ndũrona irima rĩaku kĩa gũgũikia. Rĩrĩkũ mami na nĩguo ngũteng'eretio? Ũgatiga aiyũria aiyĩra aingĩra nda ĩno yaku. Aiyũre. Mom, mom. Nyamaza. Not everything is Mimi spiritual. nimejua. Mimi nimejua. Asante sana. Si unasikia roho anaongea? Roho mgani, mom? Atiriri. Atiriri. Ugutura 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 Ai, wira mama, wira bana. urotaga na kiroto ni kwa Enough, enough, enough. Babe, nimechoka. Umechoka na nini? Mom, come on. Eh, Choka na uende. Nimechoka. Nimechoka babe, staki. Kuja. Hapana. Choka na uende. Hapana. Ndirĩ ndagwĩcirĩria ũru. Ah, ũranyita caitani mũndara. Ah, mom, can you shut up? Please. Ũnume. Kira. Ũnume niũ. Wone ndamwĩthũĩra mũkonyo ũyũ. Mũtatambarakika. Mom, rĩu ũgũtũria mũtumia wakwa na maithori Ndaikire gũkũ nĩgetha kila wakati, mom. ndaikire gũkũ nĩgetha gũkorwo na gĩkeno but wangĩkorwo kuma Wendo gũkũ wake wangĩkorwo nawe. ndehera gũkũ Mom, come on. Mom, kira. Mom, it's the high time unyamaze sasa. Kunyamaza. Na ndĩrenda kwĩra It's the high time. Ũyũ ngwĩhata mĩeri thikũ mĩrongo nĩ ũndũ waku. Gũgũtiga nja ya mũciĩ ũyũ. Mom, Hey, huku ndauma basi. igwe ũrĩa ũkũ- Hata toka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Hata toka huku. Hiyo niachie. Mtoto wangu. Hiyo Mama niachie. mama gũtũra wagĩtĩtie mwana ũrĩa ũngĩ thayũ nĩkĩ? Thengiuma nĩ gũtuonia. No, it's bad. Sikiza mam, nikwambie ndire ndakwagira gĩtĩo but niĩ nĩ nogete. Gũtikĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wahe Na gĩtĩo. wangĩkorwo kĩrĩria mam, wangĩkorwo gĩkeno gĩaku nĩ nyume gũkũ. Aya. Abotige atĩ waigua wagwa irima. Ndakwĩra tondũ ũtathikagĩrĩria. Kururĩra hau na rangi mũtune. Atĩ kwaga kũthikĩrĩria ũyũ agagũikia irima. Mom, gũtirĩ irima aranjikia mami and it's just but a dream. And mami, it's the high time rĩu ũmenye ũrĩa tũgũikarania gũkũ ũguo ithuothe. If we can't continue like this. Tũtigũthiĩ na mbere ũũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩciria atĩ mwanake wakwa nĩekũnyingata rĩ, apa ume no. Mom, Niĩ ndĩrakĩenda Please. ũingatwo, mam. tuhe thayũ please mami. Give us peace. I'm where I'm supposed to be. Give us peace. Nawapatia. Mom, nimesema utupe amani tafadhali, ogo tu. Please. This is too much. I'm disturbed also. No, no, ũrĩa wĩna iroto nyingĩ. See, mom, mom gũtinda agĩtũhe stress gũkũ ũguo. You know, I'm so stressed about her. What if she's not okay? What if she's unwell? What if nĩ mũrwaru? You need to take an action. Take an action. Ni saa nane. Don't go on. Hata sijui kama nitapata No, it's okay. usingizi. I'll make you get that trip you want. I swear. Hey! Waigua. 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 Yes, mom. Kwani unakula vitu zenye zimekasiwa? Hey! Hizi hizi zote. Mom, nĩ ndĩragũithagia irio citũ ũguo. Kai. Hizi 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 nĩ nume. Ikarumwo nũ? Ndakwĩra ici nĩ indo nume. Ikarumwo nũ? Ici ibatiĩ gũikomborera. Mborera karera mborera mborera. Ti mborera. Mami nĩ ndũĩ. Karati ici ciothe nĩ ndoge. Irogetwo nũ? Karati ici nĩ ndoge. Akuna aina anointing. Aina breakthrough. Ti breakthrough ningĩ. Breakthrough ya ndũ. Icio ciothe cikio mborera. Nĩkĩ? Marigũ mega ũguo ũngĩikia mborera atĩa? Ndakwĩra ici thina ici ici ciothe nĩ ndume nĩ ndume nĩ. Ndũĩ. Haya, one one. Cukari ũrĩa. Cukari weka atĩa? Cukari wĩna thĩna. Ti wĩna thĩna thĩna. Cukari wĩna gathĩna. Gathĩna karĩkũ? Tamenya ũyũ ũtirĩ na breakthrough. Breakthrough ya ndĩ mami cukari mwega ũũ. How? Na mũmekunywa. How is it cast? Na mũmekunywa. Hiyo inafaa kumwagwa. Kwa nini imwagwe? Zote na naweka hapa. Hata hii tu sugar this. Hii iko na shida. Indo ici ciothe nĩ ndume. Ici ciothe. Ndume tũmũ. Nĩ ikaumĩra ũndũ. Nginya karati ici ciothe igũkũ. Ici nĩ ndume. Anita. Zimekasiwa. By who? Ile unga. Kai mami. Ile unga. Can you see the way it is? Tafadhali mũtu ũcio ũrĩa bana. Kũbana atĩa? Ũcio ndĩrona nĩ wa rendi. Kithie ndũrĩ nĩ wa cũrũ. Ya Ngai. Kũtarona. Ndũĩ. Katho. Gĩkĩ gĩathondekeirwo kwa ngoma. Hi. Hey! Toa hii, toa hii. Nĩkĩ mami tũraruta nĩkĩ? Hii, hii, hii. Hii nitengenezewa kwa shetani. Ndũkĩnyina magũrũ mami nĩ ndũĩ. Si mchunge, mchunge, mchunge. Mami mũtu ũyũ nĩ wa rendi tondũ nĩ wa cũrũ. Ti thakame wĩna guo nĩ Pole cũrũ. sana, poleni sana. Kwa sababu nyinyi hamuna macho ya kiroho. Ti macho ya kiroho. Yes. Baba, katika jina lako tunaombea hii kitchen na itakasa, na itakasa, na itakasa, na itakasa katika, na itakasa katika, na itakasa, na itakasa, na itakasa hata wewe nakutakasa. Wewe kwanza nakutakasa. Mami atĩrĩrĩ, kaĩ ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Ĩtagwo atĩa kanitha mathĩ? Ũhoro wa kanitha wokĩra kũ? Tigũra tigũra ũrakĩara nginya mũcere. Ũndũ ũyũ mũcere wagĩa maĩ nĩ wĩkaga atĩ. Nĩguo anjie kũmera. My son. Tiga ucoke na kũu tiga ũtukania. Wacha kuchanganya. Hizo zote zote zimetoka zimetolewa na roho umerudisha. Icio mam, icio. Marigũ maya mangĩthũkĩra kũ mami marigũ maya mathũkĩra kũ marigũ mega ũguo. Ndakuria atĩrĩrĩ, niĩ ciakari na macho hiyo. Rora rĩrĩ nĩ rĩega. Ndakwĩra hii yote ni mbaya. Inafaa kupelekwa Ai, kwa mami. Nĩ kũringwo tu kanitha brainwashaga. Mũndũ ĩĩ. Hapana, hapana. Something is Mimi ni roho. Mimi roho ananifanyia kazi. Iko na shida. Kitu ingine yote iko na shida. Oko Mami mũndũ Iko na shida. Wenda, wenda nikutafute nikutengenezee boma. Waigua nĩ no ũtakoragwo na thĩna gũkũ indo ciothe gũkũ nĩ irĩ thĩna. Ah, ah. Mami tũthiĩ. Nĩ gũtũ, nĩ gũtũ, nĩ gũtũ, nĩ gũtũ. Mami. Tũthiĩ. Mnacheka nini? Ngoja nĩ This is not a laughing matter. We mami, we mami. We nĩ ndĩ kwa comedian nĩ ũthekagia mũno. Tũthiĩ mami. Ngoja. Ngoja. Nyongĩtigĩra mũtharaba nyama. Ngoja. Tũthiĩ mami. Ngoja. Huyu wewe mikono hii yako si mzuri. No amenya acokete nginya kuma nja agacanite ici nguo nginya cia neighbor atĩ ĩti haro tũgũkũgĩa gũkũ. No nĩ gũkũgĩa haro. Sababu anatoka na hiyo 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 oil na mũtharaba ũyũ na Bible. Agathiĩ agĩkaga nginya ũũ nyũmba cia neighbor. Mami ũrũrokire kana nĩ irio nĩ bingo amenya atĩ rĩu gũkũ na gũkũ na kũna kĩrĩa kũna ngoma. Ni sawa sasa. Ni gwathera. Ulikuwa unataka kuvaa suti gani nikutayarishie baby? Ni gwathera, ni gwathera. Kumekuwa sawa. Toka. Babe. Bado uko hapa. Na unachelewa, unataka suti gani? Ile ya light blue ama ya dark blue? Dark blue. Unajua ni mami aramakia tondu macio maũndũ marĩkũ arauga? By the way, your mom is unwell actually. Sijui ni brainwash spiritually. Arokire irio nĩ mwanji kũ spray nguo ciene gũkũ nĩ mwanji kũrate mũcere ti mwega. If things go bad like this, ndongera pasta tondu mom is not okay. Yaani msee wewe unakuja kunitupanisha huku wewe. Kwanza unafaa kukanyagwa. Achana, no, no, Mimi no. afi hapa. Acha nimalize No, no, huyu no, mtu no, jo. no, you don't. Acha acha nimalize No, let huyu him mtu. go. Let him go. Yaani tunawak na mapepo yani. Ah, Auntie. Wewe ndio tunaweza niokolea tu bro. Juu mi sauti sina, imeenda. Mi sijui kuliendaje jo, namka asubuhi jo. Siwezi bonga. Aki. I can't even sing. It's Si bad, ndio bro. maana nakushow. Hebu kwanza tulia kiasi. Na cheki hii post yako. Sikia nimeudhika man. Sina, yani gigs zinanipita bro. Sasa ile nakuchapia saini. Saini gig ya kutoka Thursday mpaka Monday. Nashika na huyu msee. Huyu msee ndio anataka uconnect. Unaget? Na huyu msee alinipanga. Iza iza bro. Inangoja, Hebu kwanza inangoja. tulia kiasi. Huyu msee alinipanga 50k a night. Bro, nikikwambia nimepoteza do hii mwezi tu nasikia tu jo. Nashindwa nini endelee na mimi jo. Nimeishi kufanya practice. I've been learning but I've been working out on my voice. Sasa sasa naudhi bana. Sasa upatia gig ya msee. Tumemalizana, si ndio? Jo. Maana uwakilisha man ukienda huko, si ndio? Unajua, unajua vile tulikuwa tunafanya. Me always bring quality to my people, you know. Na ni mbaya walai nikikosa sauti ni mbaya. Kuna huyu msee anaitwa Paulo. Paulo tuko na gig na yeye bado. Tunacheki ni concert kubwa kwanza iko Kanairo. 250k. 250,000 bro, zimeenda jo. Ni mbaya. Aina hivi hadi nasikia ni sijui mwili wangu tu. Jo. Ni mbaya jo. Kila mahali nimefungika jo. Kifua. It's just it's not. But anyways bro, mimi nashukuru kwa hapa. Haki bro. G mara hiyo hiyo. Lazima tuokoleane man. Lazima tuokoleane juu wewe. Nani anaingia kejani? Kwani ulikuwa una expect mgeni? Mlango iko on. Kwani una expect mgeni? Si expect. Auntie. Sasa. Poa sana auntie. Auntie, what are you doing in Nairobi? Hi. Aki auntie, karibu sana auntie, Mama karibu. aliniambia nikucheki. Asante asante auntie. Mimi tu ni sauti yangu tu ma. Nimefungika kila mahali auntie. Huyu ni best yangu. Best yangu sana ananiokolea na gigs auntie. He is the guy. Kuokolewa na gigs ni nini? Like auntie, mimi nimekosa sauti yake. Na mimi nimepitia pabaya mimi na mimi nataka niende nimwakilishe kwa sababu unajua saa hii haina amepoteza sauti sasa lazima ni Jesus Christ. Nini auntie? You said who is he? He's my friend. We work with him in the music industry auntie. Thank you Jesus. What auntie? Katika jina la Yesu Kristo. Tangu lini umegojeka? Auntie, nimekuwa like this for a month. Sijakuwa hata nikienda gig walai. Na ndio maana nimekuja kumwa. Shut up. Auntie, huyu ni best yangu, mbona unamwambia hivyo? Leave it at that. Okay. Auntie, kwani kuna shida auntie? Can you be honest? Can you be a true friend? You are not. Sasa mimi najaribu kwenda kumwakilisha kwa gig zake. Auntie, unajaribu kusema nini? Iza bro. In the mighty name of Jesus Christ. Kaa chini. Auntie Rada. Mnamalizana aje nyinyi ma artist? In the mighty name of Jesus Christ, can you confess? Jo. In Jesus mighty name. Rada bro. Can you confess in the mighty name of Jesus Christ? Ay, auntie, nini kinaendelea huko auntie? Jo, ni ngori, ni ngori. Confess. Wacha nitaongea. Confess. Fire. Taongea. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire. Fire in the mighty name of Jesus Walai Christ. mapepo, walai mapepo, walai, walai. Hold on. Auntie, Hold on. auntie. Confess. Unajua Walapakasakatukarkarakatu. Confess. Auntie, unajua Fire. auntie, Fire in the mighty name of Jesus Christ. Jo, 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 jo. Walai. Confess. Walai. Wacha tu niongee ukweli. Huyu msee amekuja juzi kwa industry. Alafu anakuja amenipita kiaje? Na mimi ndio sisi ni ma veteran kwa industry. Alafu huyu msee anakuja ananipita. Ai, hata hata wewe kama ni wewe mimi ude. What did you do therefore? Jesus Christ. Blood of Jesus Christ. Confess. Sawa. Fire! Fire in the mighty name of Jesus Christ. Confess. Niliendea usaidizi. Oh my Lord. Usaidizi ya nini bro? Sio ni mwimbaji unaenda usaidizi wapi? I'm sorry, I'm sorry. No, confess. Ulienda usaidizi hadi na what did you do? Nilienda kupa ku get my powers back. Mimi ni msee influential. To get powers. Huyu ni msee mdogo sana kwa industry. Daddy bro. Daddy bro. Yes. Yaponya tamu ya Yesu. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I come before you, Father, nikikubalika mbele ya macho yako Baba. In Jesus mighty name of Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus, toa yote. Toa yote katika jina Yesu Kristo. Toa yote katika jina Yesu Kristo. Magonjwa yote ya shetani katika jina Yesu Kristo. Auntie. Auntie, voice yangu imerudi. Auntie. Walai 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 walai. Mzee ulikuwa unanipeleka kwa mapepo na tumia na forces na mimi mzee. Anaita kuvunja. Achana na nini wewe? Mzee kai kai kai. Yaani mzee niko nimekutrust yani. You just need to know who your right friends are. Aki auntie umetumwa na God. Aki walai umetumwa na God auntie. Wenye ma fake friends bana. Pole pole. Yaani tuko industry moja ndo unanikunywa jo. Na nakwambia hivi. Kwa dark world it's so temporary. But in the living God all is well. All is forever well. Walai amen. Yaani mzee unakuja kunitupanisha huku wewe. Kwanza unafaa kukanyagwa. Acha nimalize huyu mtu jo. Acha nimalize huyu mtu. Let him go. Yaani tunawaka na mapepo yani. Auntie. Auntie. Auntie mimi wacha tu nikwambie ukweli auntie mimi nimekuwa nikipitia mengi aki walai. Sijakuwa na gigs auntie. Mimi sikuwa ni watu wananifuata. Don't worry. Don't worry. You need listen. Listen. Hata kama wewe ni artist, ni God aliweka talent ndani yako. You need the right cover. True. You need spiritual cover. Yeah. Kukukinga katika against such kinds of friends. Right? Yeah, auntie. You need God. Yes, auntie. Right? Yes, auntie. Asante, auntie. Asante. Thank you for everything, auntie. Akiniombea auntie. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I cover my son with your precious blood of Jesus Christ. Yes. I declare and decree that he is covered by the blood of Jesus Christ. Yes. In Jesus' name. Amen. Tumia yeye malaika. Yes. Wakufuatanaga na yeye kila wakati. Yes. Holy Spirit, always be with him as he performs. Yes. Always be with him as he does his job. Father, in the mighty name of Jesus Christ, take care of the gift, of the talent that you gave him. And it is in the mighty name of Jesus Christ, I pray with thanksgiving. Amen. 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 So atĩ wĩri mama mwanyu eko? Ambire gũkinya thoko ĩ, ngwĩciria kũringana na ũrĩa anjĩrire rĩ, arenda kũgũra indo cia thoko akendagia gabanda kanini na haha kĩrĩa na haha bara. Oh nice. Wacha nikwambie wallahi nimekumiss, nimekuhata. Guy, Wehenia biũ. tiko kuhenia ndĩrakĩaria ma. See, it's the truth. Nimekumiss. Unajua nilikuona tena last 2 months ago, si ndio? He got na mathiko ma uncle. Three. 3 months, three Eh. months ago. Feb, that is in January. Eh. Sasa tuko nini, April. So how have you been, Karibu. baby girl? Baby girl. Ngoretwo ndĩ mwega no ndĩ o mũrakaru. Niki babes? Ũrakirakara niki? Why would you get angry? Ũtangĩndũmagĩra kĩndũ. Thikiri, ah, ikiria gutumire 200 muthenya uria. Kai. Credit si ilikuwa ya bundle, si ulitishanga pesa ya bundle? Sinarega no Na no nginya nikakupea. ngwĩtie. Lazima nikuitishe. Sasa nitajua jamu unataka shua. Oh, lazima nikuitishe. At least Niĩ ngĩkũgũrĩra indo rĩ, no nginya ũkorwo njĩtĩtie. nona nginya no nginya ũhoe Ngai nigetha amenye mabata No maku. still tarĩu nĩgetha rĩrĩa ndokĩte gũkuona rĩ, nĩgetha nginya ngũrehere indo cia nyũmba, no ndĩrĩ nĩ ũrabatara, Ndiana nĩgetha pesa. ngũgũrĩre nginya tũcati But tũtatũ unaona rĩ, nĩ pia, but wanjĩrĩte. unaona pia ulikuwa umenimiss babe, sure. Hapa, sasa Lakini wewe unaona si nilikubaianga simu pia wewe. Seriously. Hapana. Ni sawa, sikatai, lakini okay, I'm sorry basi. So how unataka tu solve aje issue? Ah, sasa hapo ni wewe ujue venye utasolve. Unaona kutoka leo. Alafu by the way babe, before nikwambie kenye nataka kufanya. Reda, every time I text you, nataka text asubuhi, at least acha kunigree mpaka jioni surely. Sasa si nakwambia kama uchukue pesa ya bundles, hata pesa ya bundles. So you just call me. Unani reverse call. Rĩu niĩ ndiendete gũgwĩtia, si unajua hivyo. Lakini si wewe ni babe wangu. Ndirarega nĩ ũrakĩmenya na niĩ ndiendete gũgwĩtia mbia. Lakini Angĩkorwo ndũrahe mbia kuma ngoro-inĩ. Ndirakwĩra atĩrĩ, lakini si ni wewe ni babe wangu. Urakinitigĩra niki? Why Pia would you wewe fear me? itabidi umeprove nini mimi ni babe wako. Now skiza, I have a surprise for you. And I want us to make this official. Make what official? Our relationship. Ndĩrakũme make official. I want everybody in this area amenye I'm taken. Sitaki kupropose, sitaki nini. Number one. In 2 months time nĩtũrakũhanda ithige gũkũ kwanyu. Do you notice kũhanda ithige? Yaani una kitenge kĩrĩa ũgekĩra mũthenya ũcio? Niĩ ndirenda kitenge. Ũrenda kĩ, babes? Niĩ ndirenda kitenge. Ũrenda kĩ? Kitenge is so Common. overrated. Okay, Eh. unataka nini basi? Tutafute material ingine, we just tuone ni gani tutafanya. Okay, what color? Color basi, color, color, rangi. Red. Mi niko nadhani emerald green. Shesikia emerald green. Jikite nginya research. But green Because is I want to give you heaven. Unaona? Heaven. But I want you to get Heaven babes, heaven. Manzi, you deserve the best. Una deserve, yani you deserve everything. Fine, fine, fine. Lakini unakumbuka tulikuwa tumeongea tukisema tukaifika hapa, before that kuna kitu ingine nafaa kuwa umenipatia. Nini? I am still waiting. What is that, babe? Nikumbuke. Tugite. Unatafuta shamba mahali. Sasa sikiza babe. Mwanaume wako. Thikĩrĩria. Saizi ndĩrenda atĩrĩrĩ, nataka ukuwe na ball. Kwanza nisikize. Ah, ah. Sikiza No, babe, ah, thikĩrĩria, thikĩrĩria. Kwanza nibebe mtoto. Ah. Okay, si usikize babe. Si usikize. Kuwa mpole mami. Thikĩrĩria idea yakwa. It's the best thing nakwambia. Sikiza, kuja. Ah, ah. Thikĩrĩria. Waigua. Ukipata ball. Waigua. Sikiza, sikiza kwanza. Waigua. Sikiza. Waigua. Sikiza kabla uni disrupt. Thikĩrĩria. No shamba. Nothing. Thikĩrĩria. Shamba usijali. No shamba, Sikize, nothing. babe. No shamba, Come nothing. on. Mimi Come on. nikubebea mimba nilikuwa nimekosa nini? Si usikie. Nĩ gwitũ njagĩte. Gũtithi. Nĩ wakũrara njagĩte. Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza. Kwanza nisikize. Listen to my idea. First tumesema Hiyo hiyo hiyo, wacha nikwambie. Whatever idea you have, ikianza na mimi kuwa na mimba, mimi naenda kwetu, me and you done. Athikĩrĩria, thikĩrĩria idea yakwa, ndũnamĩigua. Acha Thikĩrĩria. kwanja tuiguane atĩrĩrĩ. Ni sawa. Mimi sianzi na mimba. Si usikize venye unaanza. Si usikize babe. Nĩkĩ ũrakĩrũga ũguo? Nĩkĩ ũrarũga mbere ya ndarama? Tuhande ithige. Njuke tũrehe rũracio. Tũraugire kamwira tukinyĩte Tuthikĩrĩrie. hau tũraugĩte Come tũrambĩte kuga ũhoro wa on. mũgũnda. But Mbona unabadilisha vitu, Jack? Sibadilishi. Was I crazy when I was No, telling you you were about not. that? You weren't. Sikiza basi. Were you Sikiza. drunk when you were saying No, yes? I wasn't. I Then wasn't drunk. mbona una change Thikĩrĩria, vitu? thikĩrĩria, thikĩrĩria babes. Come on, nĩ venye hey, ũraharakisha nĩkĩ ma? Tini Sikiza, ndirakuharakisha, niko na wewe ni wewe 750 niko na ũrathi. 750 Gs. Ai, Si usikize. Nataka uniambie iko. Niko na 750 Gs. Ida nisevete, nisevete 750,000. Njatire ikinya 800 Gs. Tugure kuota handũ. Guy, Tukinunua Jeff, kakuota. mtu Kwanza kwanza si tuthikiririe, wena mbia unaanzanga unalipa kidogo, you have your title. Alafu kutoka hapo unalipa mdogo mdogo. Siusikize, si ukuwe mpole. Mi ndĩrenda everything to go. Pa. Unaona? No, Jeff, here's the thing. Skiza. The issue with Come you on, is, baby. and I have argued Come with here. this. Kuja. Usisikiza kwanza. This is what you do. And this is and this us. is why no, this, This is is not us. us. This is us. Tusifanye This kama watu can't be wengine. us, Come on, Jeff. babe. This This is unajua ni kwa nini tuli take so long mimi na wewe I know, kushikana. I know. No, you don't. I do. It's because you always want to do things your way. No. And my way is Sikiza, always sasa, wrong. okay. Juu sasa Sikiza, hizi leta tulikuwa mkono tumeongea basi. stories za shamba. Leta. Don't touch me Ni sawa. first. Umesikia? You always do things your way. Unadhania I was Come crazy on, when I was talking babe. about Come shamba. on, babe. Shamba is nothing other than It's a security. prank. Nilinunua shamba. Come on, baby. Ai, baby, skiza. Uko serious? Skiza. Walai, I'm very serious. Come You here. serious? I'm so happy. Ah, tusanyike chini. Sasa sikia sasa. Haya, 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 mwarenge ona nĩ ndoyagwo ũguo muoe ndũkire muoe muoe waga kũmuoya nĩ ũkũnjoya muoe ndũcoke muoywo muoya mũnyite wega na kũu thĩ mũnyitĩre haha ciero-inĩ cikie hapa muoe muoe wega ta mũthirũkie uwa mũthirũkia Ngai mwathani Ngai waigua mũirĩtu wĩna haha rũgongo nĩ mũciaru ũrahire ũrahirire ihu nĩ mũnyia ciarĩte wenda ruo ũhirĩre o ihu nĩ tiguo ndagĩtarĩ vetinarĩ Mũirĩtu ũrĩkũ? njamba ya itũra we wathake naniĩ mũirĩtu wa Jacinta rĩ ithe ndwahirire ihu Ũũ. ithe ndwarĩte gũciara Ndeto cia mũhuhu. we nawe nĩwona mwanake mũrũngarũ ũtarĩ mũgonyoku wa itũra rĩrĩa nĩ ũmũĩ kĩmaramari gĩkĩ Ai, ni uongo. mũirĩtu ũcio wa Jacinta tondũ wairimũ nĩwe ndĩroria Waigua. we hũgũ Ndũkambe kũnyita. mboni ĩno nĩwe ndĩrarĩria ndangĩkwaria ũkandora mũirĩtu wa nahaha rũgongo wa Jacinta rĩ ithe ndareta gũciara Ũkanjĩra ũhoro wa Si mũgũnda. yangu, si yangu. Ũkanjĩra ũhoro wa mũgũnda. Ai, come on, babe. Dogi, you can't believe everything unasikia huku nje. kwendaria gakũ haha nĩ ndũraria Doga dogi. Nĩndakwĩra ũhoro wa mũgũnda ũkanjĩra atĩ nĩwangũrĩra mũgũnda ũgacoka ũkanjĩra atĩ Ndũngĩtĩkia. he mũirĩtu ũngĩ wĩna ũkĩte kweheneria mwana yani ngaumagara na ithe thoguo ngwĩciria arĩ o mũciĩ ũyũ na ndũngĩcũnũka ũkanda ũndehagĩre arũme gũkũ nĩgetha mwana ũgamũkome nyeki-inĩ Aca mami. ĩtagwo nĩ mũthenya mũtandaiye mũhũrwo nĩ rũhuho Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? we rĩ wĩra waku nawe ta rũgama haha Nĩkĩ kĩrathiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? rũgama haha nĩguo ndĩrakwĩra wĩra waku nĩ gũthathaya nderu Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Amba ũnjoke ndagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mwarĩguo- Amba mũkĩnegena na haha na my daughter. mwarĩguo akĩũmbagwo haha nĩ arũme ũkĩgucagia thigara karaikũ ta mũndũ wagũrũki Aca mami. nĩkĩ mwĩkanaga haha Come here. Ndakwĩra ũke haha. Nonsense. Kabore bango ũyũ kanengere mwana Tafadhali. nĩũrahiũria Nĩwe. Nĩũrahiũria. Gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Nĩũrahiũria. Ndakwĩra ũikare haha. Ndauria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũthiaga na mbere haha tondũ ndaigua inegene. Mwanake wetagwo atĩa kwanja we? Wetagwo Waigwa. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wairimu nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata waku. Tũthomaga nake. no nĩ ahiranĩte ihu na haha hawa Jacinta Abotige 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 na ũhoro ũyũ. We nĩ ũhiranĩte ihu na haha kwa Jacinta. Ti niĩ. No nĩ mũrataguo. Nĩ friend tũthomaga Fred, nake. Fred means what? Mwathomaga nake. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Rĩu nĩwe Ũyũ nĩ mũrata ũgũthoma. wake. ndakwĩra atĩrĩrĩ Nĩ ahiranĩte ihu na gũkũ. tathikĩrĩria ithe wa irimũ ndakora amũnyitĩire haha nona haha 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 hips-inĩ ici ici cinyitĩtwo nĩ arũme cio karaini Kuja hapa. Ndahũra. Aba, ndũcoke na gũkũ. kana gũkũ Ndũke haha, ũrathiĩ kũ? Aca ndithiĩte kũndũ ndati. Ũkũnyitagwo nĩkĩ? Niĩ ndikwenda Wewe mwana. Aca. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ mwanake. No mbe Ndirĩ ũnjokerie mwana, ũndũ ũmwe. daddy. Nĩ thogora wa ndagĩtarĩ mũirĩtu ũyũ. Ndirĩ mwana. Nĩ thogora wa ndagĩtarĩ mũirĩtu ũyũ. kamataneni Eh? wanaume kwa We wanaume ũgoka haha ũkoya mũirĩtu ũrenda kũmũtĩkĩra advantage. ũramũica nĩkĩ Advantage. nĩkĩ wagĩte Ũrenda Nĩkĩ kũmũtĩkĩra wagĩte advantage nĩkĩ? Daddy tiga. Mwanake ũyũ njũĩ. Eh? nyamazica Aca, mũromo mami thikĩrĩria Eh? ona rĩu woka Mwana nĩkĩ na ũrakarĩte mũirĩtu ona ũyũ? ndũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra Ũkĩte gwĩka tũgũbangaga atĩa? na waigua atĩ Mũgabanga kĩ? thikĩrĩria Ũĩ daddy, kĩ? ndũreke ngwĩre Take I'm telling you what I know. take uga Daddy githĩ ndũthomete ũkanjĩra ndĩ mũndũ mũgima Good. yes tũkwaragia na waigua Eh, mũkarĩ na waigua. tũkwaragia na waigua tũmenyanĩte mĩaka ĩtatũ watukague wana Aca, aca, tioguo, tioguo. Mami, tioguo ũreciria mami Na ndũgũkorwo Tũmenyane- tũkĩbaka haha. Aca. No ũkorwo ũrĩ Mami, mũgima, mami, no ndũkinyĩte thikĩrĩriai. handũ ha gũtuĩra matua. Daddy ũrenda ngarara gũkũ nginya rĩrĩa ngakinya mĩaka ĩte Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkinyĩte handũ ha gũtuĩra matua. Ndirĩ Ũguo ndigwĩtuĩra ũrauga matua rĩ, daddy. uganga Nĩ ũgũthikĩrĩria basi tũkĩarie. Tumenyete na waigwa miaka 2. Miaka 3. Miaka 3. No ndukatue. Silent. Tiga kurakara. Tumenyete na waigwa miaka miaka. Yana horo na moko. Tumenyanĩte na waigwa miaka 3. Tukoretwo tũrĩ arata. Mũrĩ arata. Nĩ ndũĩ nyina nawe nĩ ũmũĩ. Na irimũ ngũkũra mbere ya thoguo. Nyina nĩ kagũre ũrĩa ũkoragwo na gĩkari kĩrĩa gĩkoragwo gũkũ. Ũyũ ũcio nĩwe nyina. Na nĩtwarĩte na nĩtũmenyanĩte na nyina dadi. Ũkaguĩte mwana wa irimũ. Aca mami. Tũgakinya handũ tũkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgakinya gũtua matua atĩ nĩtwenda gũtua maũndũ official rĩ, Reke arĩkie. Tũthikĩrĩrie dadi. Githa rĩrĩa tũgakinya handũ tuge tweciria atĩ rĩu no tume gũtuĩka arata, tũiguane tũkinye handũ atĩ no tũikaranie nĩ tũgoka kũmwĩra. Rĩu agũkaga haha kũnja tũgĩte atĩrĩrĩ, angĩgakinya hau the first thing akũhe nĩ mũgũnda. Na nĩ anyonia mbica ya title ya mũgũnda ũrĩa angũrĩire. Nĩgetha tũgĩga yes. Nĩgetha tũgĩgakinya gũka rĩ, ndroka ndĩramenya atĩrĩrĩ, one ndarehe mũndũ tũiguanĩte, mũndũ wĩna mũtwe mwega, mũndũ wĩna security ya wĩra, na nginya security ya mũciĩ. Mwanake ũyũ ndarĩ na mũtwe mwega tondũ wa rĩrĩ. Ũkire! Ndarĩ na mũtwe mwega tondũ wa rĩrĩ, gũkũ nĩ gwa thoni. Na ũkamenya thoguo wĩ nyũmba, agakuoya ũguo niĩ ndatara niĩ thoguo ndarĩgĩte kũnjoya wa irimũ ũkandũrithia na arũme aku haha. Ndaimona ũgũtwoya thoguo ndarĩgĩte kũnjoya, ũgaciũria ũkahiũria ũkahiũria. Mwanake ũyũ nĩ ũmũthuthurie tondũ twĩna riboti ĩmwĩgiĩ gũkĩra ũrĩa we ũmũĩ. Aca tiwe. Wairimũ twĩna ũmenyo gũgũkĩra ũrĩa waigua nĩ erĩ. Na nĩ njwarĩte na Jacinta ũcio akanjĩra ti ũyũ. Dadi niĩ rĩu ndĩna mũgũnda karĩ ũru. Wĩna mũgũnda? Tũtionanĩte kĩmwĩra ngĩkorwo mami nĩguo ũreciria. Tũkoretwo tũrĩ arata. Tambotia mũndũ no akuoe ũguo mũtonanĩte ũguo ũrauga. Thikĩrĩriai tafadhali, thikĩrĩriai. Ngoja mũgũnda wĩ mwandĩke. Na nĩ wonire? Nĩ anyonia. Thikĩrĩriai. Niyo tũrebangĩte atĩrĩrĩ, thutha mĩeri 2 rĩ, tũke tũhande ithĩgĩ gũkũ anyu. Tũke tũrehe rũracio. Mũcoke mũtũrathimire tũgĩe na ũhiki witũ. Tũgĩe na mũciĩ witũ. Kotangĩtiga wahande ithĩgĩ thaa ici. Rĩu ndiĩ na aciari akwa, no nginya aciari akwa makorwo me ahu na athuri a gwitũ. Ndũrĩ na kĩndũ ũngĩhanda nakĩo ithĩgĩ. No niĩ kĩndũ mwĩre ma. Mũirĩtu ũcio ũrauga atĩ wa Jacinta. Ni titini, I'm not responsible. Hatirĩ na thĩna Niĩ ndikoragwo gũkũ. ũcio arĩ gũpita njia. Alafu niĩ ndikũmenyaga mwĩ gũkũ. Hi we handũ haha. Mwanake ũyũ nasa nini? Tĩrima. Angĩkorwo mwanake ũyũ nĩarauga ũhoro wa mũgũnda rĩ. Korwo nĩ kũmũhenia aramũhenia. Acha, tondũ we nĩauga nĩona rĩ. Reke twambe tũmahe. Gĩkĩ nĩ kĩmaramari. Reke twambe tweterere ũguo na ũthikĩrĩrie. Reke twambe tweterere tuone. Tondũ ũmenye ona ithuĩ nĩwona nginya tũkĩambanĩrĩria rĩ. Ona ithuĩ tũtakĩambĩrĩirie nginya gũkorwo twĩna No ndona tata ĩna handabu tondũ wa rĩrĩ. rĩrĩ. Gũka kũnyitĩra mũirĩtu kwao rĩ We kĩa tondũ hinya magwetwo rĩ. magweta rĩ. Reke twambe tuone. Wakorwo hena maheni maraingĩra gũtikigwo mũgũnda rĩ. Hau tũtikũrĩithia wega. We reke twambe Niĩ tuone ndendaga mũirĩtu wakwa ahikio nĩ mũthuri. Gatĩri rĩ. Gatĩri nĩ ga bata. Gatĩri nĩ ga bata. Kari tũrĩrĩmaga, nĩtio marithia Ona kũrĩma. makĩrĩmaga rĩ ciana citũ citeithĩkĩte nĩtũteithĩkĩte. Karĩ o nginya waikare haha aciarĩre riko-inĩ. Niĩ ndiendaga mũndũ. Arĩgĩikara haha kũrĩa aciarĩre riko-inĩ na matukũ no marathira nĩona mwanake wĩna tũindo. Mũndũ na nginya mũgũnda. Ndiendaga rĩrĩ. No ũngĩigua mũndũ wĩna kamũgũnda nĩarĩ tũnyamũ tũngĩ na kũu ũguo. Niĩ ndiramenya nĩ ndũ ũranjĩra haha. Thikĩrĩria mami. Alafu niĩ ndikũmenyaga mwĩ gũkũ. I'm sorry. Nĩ wendo. Rĩu wendo ndũngora ndũngĩũria kairĩtu aciari mekuo. Tũkĩmahe gĩtĩo. Mũgũrete ũthiĩ nao kũu thara-inĩ nĩkĩ? Mũciĩ kwanja. Alafu thikĩrĩria. Rĩu thikĩrĩria. Rĩu ndĩrenda kũrehe twambe tũhande ithĩgĩ. Wahanda ũmũthĩ. Athe magũkũ athe magũkũ matakĩrĩ kuo. Nĩkĩ we nawe na nĩwona mwanake ũyũ ndarĩ na handabu ĩ. Ndarĩ na handabu. Mwanake ũyũ ndamũthikĩrĩria rĩ. Mwanake no akorwo atarĩ na ũru. Nĩwaigua wa mbere nĩamba agweta atĩ nginya harĩ nginya kamũgũnda karĩ. Kamũgũnda gaka rĩ, mũndũ ũyũ nĩ mwanake ũyũ nĩ kĩmaramari. Na ũngĩkaigua mũndũrũme akinyĩte handũ atĩ nginya nĩagũrĩte mũgũnda na akandĩkithia nginya mũirĩtu rĩ, mũndũ ũcio no akorwo arĩ nginya na vision ya mũtũrĩre. Handũ ha ũyũ agĩtũre haha rĩ, ũkwenda mwarigwo agagĩciarĩra haha riko-inĩ. Ndendaga atĩrĩrĩ. Atũrehagĩre mwana ndũrekie ahike. Na tondũ nĩhonekete mũndũ mwega nĩ kanya konekete rĩ, rekie ahike. Ũyũ nĩ unga wa itũũra Acha, ũyũ. acha, tũtikambe kũmũtuĩra. Tũtikambe kũmũtuĩra, reke twambe tweterere. Tondũ aikara haha rĩ, tũtirĩmũikia, reke athiĩ. Kĩke atĩrĩrĩ, tũmũrie megũka rĩ, tarĩ tũmũrie megũka rĩ. Kũmũria no nginya tũrĩmũria, no ndũgathiĩ harĩa nyingĩ ũguo ũrakarĩte. Reke twambe tũmahe kanya, twambe tuone meciria mao ũrĩa marauga. Rũgama na gũkũ. Rũgama na gũkũ, amba ũrũgame na gũkũ. Nĩtua gĩthuri gĩkĩ ta kĩhĩko. Wĩ mũhonoku we? Rĩu nĩ watwĩra. Wahonokire rĩ? Gwatuĩka nginya kwĩna mũgũnda. Koguo nĩ maũndũ ithuĩ tũngĩbuatĩrĩra na tuone nĩma. Tũtikwenda mũirĩtu witũ akarĩe thĩna. Na ndĩrarĩa. Niĩ ndĩ wĩra. Ũkorwo na hiki igana tiga rĩu ũcio wa ihu no wakwa. Ono wake igana. Gũtirĩ mwĩtu wa ihu ndĩ nake. Rĩu tũgwĩka atĩrĩ, Nĩ kũgĩa rĩa kuo nawe. Mũruga nĩ mũroka kũhanda ithege. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩ mũroka kũhanda ithege. Mũroka rĩ? Thutha wa mĩeri kĩndũ ĩrĩ. Mũroka nao. Ya wĩra ũrĩkũ mĩeri ĩrĩ? Moke wiki ĩno ĩngĩ, moke mũhande Mũroka ithege. rĩ na mũroka nao. Niĩ baba witũ, mami witũ na athuri. Makĩrĩ na Nĩ moĩ, mbia. aciari aku nĩ moĩ. Nĩ Nĩ merĩtwo. Nĩ moĩ. Na mũkabanga rĩ? Ĩĩ. Mũkabanga nĩ Teka atĩrĩrĩ. Thutha wa mĩeri We, ĩrĩ. ithe wa irimũ. Mũtikarehe ithĩgĩ rĩ na mĩigua gũkũ. Sawa. Mũrehe ithĩgĩ fresh. Waigua? Na mũtikanine wiki igĩrĩ. Ũũ niĩ ndendaga ahikio nĩ mũthũngũ wa kuma na kũrĩa. Waigua? Tũtirenda gĩconoko thĩinĩ. Ah, gũtirĩ ũndũ matikoragwo na wendo. Gĩconoko ndĩkĩo tũrenda thĩinĩ Niĩ wa tũwete mũciĩ. na thoguo na mũĩ baba witũ ndarĩ wendo akoragwo naguo. Na- Tafuta na- mtu mwingine. Na ndũkarie ũguo ũraria. Ndũkambie kwambia Wenda. mbere ya ciana. Ũranjarĩte mbere ya Nĩ ciana. ũrĩ wendo we? Ndirĩ Ũheaga wendo. wendo rĩ? Ndikũheaga wendo rĩ. Rĩu mũrareka nĩ Ũracoka kanyitũ wĩ nakĩo ũguo. we? Nĩkĩ wĩ nakĩo rĩu thaa ici ũkuĩte? Ũgũka ũkĩgeithia mũirĩtu moko matheri. Nĩ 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 No wagĩ gũikara ta mũici. Kana wĩ mũici weka mũndũ gaka? Mami Eh? Mũici wa ciana ciene na mahu. thimũ yakwa ĩngari-inĩ nĩ nĩ Ĩyo wĩna nginya ngari. Nĩ ũkũndũmĩra. Sawa. Ĩyo tũmĩra tondũ nĩ wakuĩte ihu. Ndarĩkuire rĩ nda yaku. Ũmagarania ici. Waimũ. Tani inũke, inũka kuma mwana. Inũka. Mũmagarania na kũu. Tigaya. He, he. Mũthiĩ mũmagarania na kũu. Enda. Thiĩ nawe wĩthambe mwĩrĩ ũcio waku. Thiĩ, inũka. Thiĩ nyũkwa. Nĩ ũrĩ nyũkwa we?